Good. Thank you rege morore wito hare hothe uri tuthina mbere na ndereti ya utongoria tuna governor wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. Wachiro na wakumaga Tondu North ira governor Kabogo nitwiririte tondu nituhegete riu ithui atumia thutha wa kuona na kuigua uria maundu maikaire kana matarie ucio tagwa Wachiro na wakuma itura ari kuria Tondu North mundu gina turajira gugeithie ni mundu wetagwo Zipa Pakuma Kawa West ajira governor ni arutete wira geithe karucini na geitheka andu acio matiro ndoge maraiga kama maraiga Kabogo Kabogo ne mamenyete uhoro ria watambirio ni matu na akoro muda sagoragwo ni wira ri Kabogo egio muno no kigeithia mundu thiko ici Kiambu ri ngeithie ni Kabogo kuhana atia Kabogo haya na girora riu guku kwa 22488 ni kuria SMS ciukaga governor urerwa ati ndukamakene igenyo ni gukinya muthia na wagai uraragio ni magoto au niho uyu aretwa Mwangi Fadhili SMS ya metuma haha hena Golifa Ward mama Kamau ona kenya gutumira adumiriri hatutasikia propaganda tena. Yes. Uyu ni mundu urauga ari kuria Thika level 5 tondu ni arona uria eikaire thibitari ni level 5 koja turorete kuhingura riu wingi njeru ya ngoroba icio kama wothe makiaragia ngoroba cigana ithathatu reproductive health unit ina itada magana matatu ma mirongo mugwanja na inya yakitwo ni county government na kiria kiratuma insist county government tondu andu aya matuhu ni ukumaigua social media ine makiga hihi karoiga niko gathondekete thibitari na ni national government. Of course Atili utiga nuwa national government na county under the leadership of President Kenyatta devolution has worked. No the county government ya kita thibitari rito to twahe besari nituge sagurie gwekondu genacio no ici twasagurie guthondeka thibitari ya atumia na ciana ongeheagwo horo atumia riu gutire thibitari ngithini wa Kenya yaketwo ni county government igano tukamihingura Thursday no roka na mari kwa tondu riri tugakorwo kwanja twi Inoro live otukeragio horo wa kiria governor thegio ni gugiteta ku tukwa live otukeragio horo wa thibitari he mundu rauga atiriri ni ukoretwo we so silent on nurses strike. Is their case so complicated such that solution cannot be found? Highly complex tondu riri izwe no izwe gweciria county area ehete new nurses wira twandikite nurse magana mere ma 30 with new terms terms iria twagirire nao no ni undu uyu wa kunyitithanio ugatwika national uhoro ucio ugatu affect muno tondu mena national body iroiga undu ungi na izwe twina mkataba na nurses aitu na niho turaiga atiriri koroki undu giki gatigithanio kweherio national organization ino ya nurses ri mevuje macoke county o county ikadiri na thina wao ni ora imagine Kiambu gutire kwagomo ni nurses kana dagitari as a unit ta county kugometwo ni dagitari ria kurai na mugomo national wa dagitari riu kugometwo ni nurses kwina mugomo national na ni ndiramera tiriri cokai wira tondu na hindi no dagitari maragometeri wana twabire kwaga kumariha mishara mieri gwecia mieri 3 rira kuragirire na twaiguana ari ona mishara ona gutwikite strike ciari illegal ni turamarihire mishara ngakira nase ziatiriri cokai wira kugigantwika ni mukurihwo ri ni tukariha muthie na mbere na guthondeka ki andu matige gukua tondu tutithie andu matiriuka wanyita na tondu twina kionereria gya kuga dagitari ma strike na maracokire kuri hwori na turare haginya merio matarutire wira ri ugo ni tuonanetie goodwill goria nasi za Kiambu of course ni kwenda gutinda generera muno tio the mass strike ni kuri mewe no kumanerera ri ni moke maberie you know gudubura na kurutona digeda kuri
urigiteri wa mwiri thini wa thibitari. Gavana ndina ciuria nyingi muno iroka ndenda na ndigwenda gukuria nyingi ciacio. Bogua Kiamba ni ndona ndumiriri yaku no itanathoma iyo na undigenda otherie andu aria mungethanire nao kana andu aria maracaria giti kiria wikarire waugire ati ni mathire kwago kana korogi na machine tini Kabogo ndoigire ni ndavitukire muthenya umwe Kameme TV ikirehe mundu muitheramu kana hihi mu Tanzania akiuga akoiga hĩndĩ ĩno ya ithurano nĩ hĩndĩ yao ya magetha na arehetwo gũkũ nĩ ateti na agakiuga nĩ ateithĩtie Kĩrĩnyaga nĩ ateithĩtie Kiambu na agateithia Macakũ no ndakiuga personally no ateithĩtie na andũ acio makaheo maratathi mao nomination-inĩ hau niho niĩ ndĩrokera ngoiga atĩrĩrĩ ti niĩ to niĩ ndirĩ maratathi ndekire atĩa ndirĩ maratathi ndaneire no mũndũ ũcio nĩ aroiga nĩ amateithĩtie na egũikara gũkũ nginya rĩrĩa gĩthurano gĩeka atĩa na ngera andũ a Kiambu atĩrĩrĩ na Kenya tũtige gwĩciria kũgarũrũkĩra ũguo ona mũndũ agĩte mwana tiga iguthie kuragũrĩrwo kana kurogerwo kana sorcerers uhoro cio ni murume Biblia-inĩ no ngerora kindu ta Leviticus chapter 20 verse 5 ni roiga wega we ugarũrũkagĩra ũguo ni ndĩ Ngai nĩ ngakweherera ngũhagũkĩre uthi ngweherere na ngũtigithũkanie na andũ anyu kamau uhoro cio ni uhoro very serious na ti uhoro mweru andũ nĩ mathiaga kũrĩ andũ arogi mũno koguo niĩ ingĩenda kwĩ distance na uhoro ũcio na nĩ matondũ rĩrĩ nĩ tũrathire kũhingũra kũigĩrĩra kĩgongona kũrĩa Thika Independence na Mheshimiwa Waititu arĩ kuo kĩrĩa kĩa mbere arũgama ũguo oire Bible na igũrũ akĩoya ũguo akiuga niĩ ma ya Ngai ndirĩ ndathiĩ kĩ kwĩ mũndũ mũgo ngĩkĩinamĩrĩra pastor atwaĩ nake ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ wamũthitanga gũtakĩrĩ mũndũ ugĩte nĩwe no nĩ ũreka rĩa ũraria andũ icio koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiambu tũhoe mũno tondũ urogi nduhuragwo na njũgũma kana rithathi no ũhũrirwo na mahoya akecio kinya hau gavana uhoro wa mũgũnda wa Kisti nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrona kĩrorio haha ngucanio ĩrĩa nene mũgũnda-inĩ wa Kisti nĩ gatagatĩ ka bodi ya thukuru na trust ni aria baramati a mũgũnda ũcio na nĩ ta gavana wa Kiambu ri one luckily minister wa komwe ebodini minister wa gĩthomo nĩ tũrutĩte wĩra mũno na Kisti so ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mambe maikareni for the greater good of community mambe marere historically mũgũnda wothe warehirwo wĩ wake matakugucania tondũ trust newe mwene kũringana na watho board nayo ĩrara ni institution ĩrĩa mũgũnda-inĩ ũcio korwo maikara thĩ horo tiga gũ politicize wori they will come up with a solution na need available to mediate no uhoro wa gũthiĩ rĩu kwambĩrĩria street marches na maũndũ ta mau it may not solve the problem. Haya he mũndũ rauga people should stop propaganda na ndũkanamene mũndũ tondũ nĩ aramena one neighbor yaku korwo wena itũmi njiganu cia kũmena mũndũ ukimumena no mũndũ rauga thĩna ũrĩa koragwo naguo nawe na ndĩkĩte na gĩthũngũ na no ngũmĩthoma ũguo. Hello Inoro TV nĩ mokaga nĩ kũrehe Gavana Kabogo. My only problem na Gavana ni high charges of doing business in Kiambu and difficult ways of getting approvals to build a house. Why? That is part of the propaganda built by my opponents. High charges. I'll give you one example. Tũrathire Dakurĩti mwena wa Kiambu ũgĩthiĩ na Karere mwena wa left ni Nairobi mwena wa right ni Kiambu tũroya duka kenda on both sides duka inyanya mwena wa Nairobi nĩ irĩhĩte na nĩ 12,000 na magana aja matandatũ na nĩ matigithũkanĩtio nĩ bara ngaithi ya mita kenda kũu kũiyũrĩte kĩara ĩkũ mwena ũcio wa Nairobi na nĩ marĩhĩte duka cigana inyanya coka mwena wa Kiambu mũkĩra wa bara kũhana atĩa nĩ gũtirĩ kĩara noga mahuti ma Hawaii na andũ a Kiambu they bear me witness gũtirĩ taũni itherũ ta citũ mwena wa Kiambu duka kenda ĩmwe no ĩrĩhĩte license ya mwaka ũyũ nĩ 3,400 tũima Nairobi tũthiĩ Murang'a nduthi Murang'a nĩ ciringi 500 mweri nĩguo Kiambu nĩ ciringi 100
na itiraga izi tutiyora duya mundu kana duka tukahiga urashegagwo ne kajo mundu yorari hari ucio ni mwega ni uramenya atiriri bururi wakagwo na ke na marihi mau uka building approval izi we turahuthira e-dams computerized system county area gire na e-dams ni akenwe tatu no Kiambu na e-dams yore yari account egedi gukwera na ile ko ine wa ukihorira ni andu makiona uhoro ucio ni ukore thina wa ku computerize todo ugumania thini wa computerized system ukoragwo we hinya muno approval ya nyumba ya ku personal begini na more than 14 days etahitokete commercial nezi kumirongo yo na leo ule atiri mundu roka wabici cia kanju kurehe nyamu ciake ni ekirire gwake wabici na architect tugacoka tukoigatiriri ti wira ndireherithie wira wa kuhitukia kuma maafisa athirikari ndiroiga wira uyu uri ndireta association ya architects na association ya planners eni gutu streamline mathina ma kuma hindi ya kanju ndiramera atiriri watho dekirwo 1968 a building code wewe architect ni uwe watho na tikabo gothondekete tikaunti thondekete ni watho wa national government wa 1968 ubwa do magerage kugaye anga 40% da maudu tamau ti maudu ma county haya turatigira association icio architect ekira kidu gitarire wa watho tukamu blacklist ko paretiko Kiambu kogwo miako ri ndirahitukio ni county irahitukio ni architects na planners amwaki thegio governor kuria rukuma wira ni murute thibitari itu twina maithoni turona haria ikinyete uyu aretwo Musa kuma itura ria rukuma Lucy wa Jiro ari kuria Ruiro ona kiaruga William Kavogo, you're a great man, you've done good work. Nido mereli dia midoma tore ya dikitwo no ya mudogorogwa ate gukuona ni rugano jareti appointment na governor na dimu onaga you know sometimes maudu mamwe mehinya ona gucokia tondu riri twina population ya andu milioni hakuigire niguo riu ugikorwo ni ukuoneka Kamau ni andu o mundu wothe wenda gukuona ri nduri wira ugiruta na nikio ni advisor andu atiriri twina chain kuma gicagi kwina representative kule village kule wardini kwina representative wa bisia governor sub county kwina director wa department kwina assistant director wa department kwina chief officer wa PS kwina minister ogigera dire yothe na durate ithikari no ginya uria wa muicori aku hand over kwi governor no ne guthi gacemania na andu makuya maenda kuona governor ne gurugama na tawabici ugithi kuigera ngari ri ni kuona andu kuja ndugukenda kumenya niki mareka acio ne tukwaraniria no tiraithi ati mundu wothe na ni ko ne henda githurano igira kwira guhenie ni raithi tengera it is not possible todo wa uria wiro hana na no kuingi kwira atiriri ndugukora mundu aturukana agi complain atawabici ya president in Nairobi kana state house in Nairobi todo sibu wole ne representative wa president na no kuria andu makinyagira president itondo uria kiria renda kiana tari wagikorwo wina beach plot na ni renda kome diari those things require presidential assent ndio ni gucaria njira ire ngigutwara to office of president na talking about the president ni gukora assistant ake ni wa ugo ni wega andu makagaria riri kumenya to the personal utagire no gutindo gucaria governor na tu no to the total official ni turi mutandao na comments haria cikiragwo cia governor na ni njokagia koguo ungienda governor wa Kiambu ri igira www.kiambu.go.ke ikira comments yaku handu hariku kana rira direka kindu gitagwo live connection na mwananchi na tire mwenda mberirie miaka iri mithiru nego igira ngona ciuria ngaci spread kwe ma minister uyu arenda bare no marario horo wa giki marario horo kira kingi no horo cio ni unginyeraga tukari horo wa farari tugithi gutiriha governor he mundu retwo Richard Wahome ajira nguri horo wa darasha iri nyitithanagia Kenyatta Road na Rero darasha yo wayo ukinyeta mundu cio ndikana ni harigana hau darasha yake tu riu matatu maruti iroima Rero igathie Kenyatta Road na darasha turekirire 36 million na riu no juga ekedo 30% complete na ni darasha
mudogo to gavana goyo ne darasha hado hatura idaje idaje ya mita mirongo itandatu gukira na ne idaje ne kuata ni kuane mai harute iwo wera for the last 3 months ne hodera gerire ira utuko giuma riorero ngekira guthie Juja farm guthie kiduge to Kenyatta road na ndiragira okurora darasha kinyeta akoro kuri ando mamenyaga county government ne butagabera leo ni ando ari uriro ndirakwira guthie theka kurakora gukwe na itumya tondu ne umere uriro ugere ku thini gicagi ugekoimira GSU ni undu wa barore ihana na rukugu na maundu maria mangi ona biashara kugutirari ugerora ri wadu na maikara Kenyatta road ri nyumba cigoro muno hau Kenyatta road ndu wa wigewa ndu wa demand no rwa ikoro ni uguthie daika mugwanja uringe murimo uyu ngere na kuone kwa hingoka na kwenda gwatukatu no nda ahuri biashara hu marutururu no ere ugeto ndirakwira andu aria tung'ethanire nao gutiri undu ungi meciragia ni negativity ono gaturia ati magi yagitire ni ati magika tondu matire marera andu uria magika agenda yao how can we destroy Kabogo tondu we can't deal na Kabogo na you know development no to disease nake character dakiuria tiriri ona andu kama kidiganirwo no tung'ethanire nake do you compare character yakwa na character ya mundu tung'ethanire utiganu ni totuku na muthenya akato mwiroreri atigwa gicurania akeyuria kiuria kiunaka nikio mudarega Kabogo you know Kabogo what does it mean afadhali Kabogo that is the slogan lakini ndio kidana slogan hiyo no ado na nige mwirorera regio governor dera totirihe haria ACK St Timothy Githurai Jogona atuma kiuria have had the response uhoro wa licenses and approvals but the reality on the ground is different taidereria haria ugihota kuma maguru hotaidereria bana kama ule mwako wothe noiga 90% ando matirehete mahurite biashara matarehete ugithie thoko citore riria mutu warehire thina muno ri ugikinya 150 president ake intervene mukuru sokanaite riu ni intervention ire giaheanire ni akuheria fees cia thoko niguo nyenire cioneke na njira ya raithi na gutire thoko irariho na ni ukuona no turaka no turaka thoko ndikanero ni thoko hihi turahingurire rimu you should pay a visit nero kile TV ni iyo na twakete thoko icio cire ithathatu na tungithie na rate iyo ri itiga kwena githina giki kia mbeca mutumia ni kuma mucii na iratu ciake ciaraba njaga theru aingire thoko na ariuma na cihana uguo tondu ni slab ya cement na iguru ni kugite neno yale muru is an improvement kumera twakite githunguri na twakite karuri tondu ciraka gwa igatiga gap hakagerio wanere rahituka kana hihi mbura ne rahituka riu eno yale muru era overlap eno igaitira iguru weno newe igaitira iguru wewengi kugwa hatiri riua na hatiri mai magigira rini wa uthokia wira andu na makena ni tondu no wahota gutheria na gutariria undu mona gucokia ciuria kuringana governor na uria twakuria nie na mwiroreri witu hare hothe ari riu ndenda ugio horo tondu ndota kwaga hinda ringi ria gugwita nginya kurithie ithurano urengenda kugari wariria andu akiambu na andu na twandu akiambu na andu Kenya Kenya iri oho na igakorwo ho ona mweri kenda after githurano tuhoe mwathani atuhe mweke wa kugana githurano gitari na gahiha githurano peaceful neguo bururi witu ukure ingenda kwira andu akiambu thurana ni undu wa wira na ndurie mwathani ahutie o mundu ngoro yake o mundu na yake athi kituo agathi guthurana ni undu wa wira mundu wothe ukuhutia thurana wira ri agathura Kabogo tondu Kabogo ni wira na tuige amani na ndimwendere githurano kiega na ndimwire ukira rucine tene wambe thie wikie kura ya Uhuru president witu ni gwacoke agie na transformation agenda yake ya kurikia transformation agenda yake ucoke uthure Kabogo arikie transformation agenda ya guthondeka Kiambu na ndimwendere githurano kia amani na bururi witu kore. God bless you. Thank you muno Governor Kabogo. Asante hamwe. Jone Governor wa Kiambu County William Kabogo domereri ndacithoma toria cia tumuo ciuria doria toria ngai ahotithia na kuringana na uria onenyo mwacituma wa 22488 andu a Kiambu
nä igå rĩanyu gũgatwĩtua mweyonera na nĩ mwĩiguĩra mweri nyanya ndĩrĩ haraihu. Nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno wona ciĩhanda thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aini aitũ nĩ maingĩre matũrigithĩrie igĩrĩ ithatũ cia kĩgoco na tũmamenya makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mekũingĩra na Evangelist Kĩama wa Maru magĩtũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ndiriete niĩ ndĩ o gũkũ tita gũkũ kumagwo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi na ũrĩa wa mbeca.